Gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ kĩbeanĩte maumĩrĩra ma ũngania wa irore cia BBI hĩndĩ ya kũrĩka kwa mũtaratara ũyũ. Mũtongoria wa timu ĩno ũrĩa nĩ seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata augĩte nĩ riboti ĩrĩa ĩrorete mabata ma mũkenya wothe na kũmũbe kayũ watho-inĩ ũyũ mwerũ. Tũngĩthiĩ kwa bahati mbaya twage kũhĩtũkia BBI, mũgambo wa mũgĩkũyũ na mũembu na mũmĩrũ thĩinĩ wa mbunge ũgũtũra ũhinyĩrĩirio. Neno nĩyo mweke tu ũrĩa tũhetwo nĩ thirikari wa kũenshwo mũgambo witũ nĩ waingĩra. BBI ĩno nĩ ithuĩ ta andũ a Mount Kenya ĩrateithia na ĩgũteithia bũrũri wothe wa Kenya, na wathoma nĩ mũkuona nĩ ĩratũteithia. Harĩa mũkuona hatakinyĩtie kwĩna ũrĩa gũthiaga mbunge na mbunge aitũ me haha ũrĩa mangĩrekebisha na kumbere. Thutha wa kũngania irore ngiri magana matandatũ ma magana mana ma ithatũ magana manana ma mĩrongo ĩnana na kenda kuuma kauntĩ ya Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Nyeri na Nyandarua, Kiambu nĩ yetongoretie na wĩingĩ wa irore ĩkĩũngania irore ngiri igana rĩmwe rĩa mĩrongo ĩnana na ĩmwe magana mũgwanja ma mĩrongo ĩna na inya. Na tuge nĩ wega nĩ ũndũ wa kuonania atĩ twĩ hamwe na president witũ mũciĩ wĩna mwene arĩa mareciragia atĩ gũkũ no kũndũ ũngĩũka ũrĩa ũkwenda ũtekũria mũthuri mwene mũciĩ, rĩu nĩ mamenya mũciĩ wĩna mwene. Tũrakena gũkorwo BBI ĩraria ũhoro wa maũndũ ma ngirigaca na pongezi Mount Kenya Central Province ũgũmũmĩra no gũmwakĩra signatures nĩ ngũmũrĩra gĩtĩo unity ĩyo. Let us come together tũthiĩ kũrĩa president, to support the president Uhuru on our development. Kauntĩ-inĩ ya Embu itemi-inĩ rĩa kũria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũnyite mbaru riboti ĩno, seneta wa Baringo Gideon Moi augĩte kũngĩtuĩka mũingĩ nĩ ũkũnyita mbaru riboti ĩno ũgũtirĩ hĩndĩ ũkerira, nĩamu ĩtiũkĩte nĩguo gũteanĩria gatiba ya tene no ĩndĩ yũkĩte kũmĩkĩra binya. BBI si ya kubadilisha au kutupa katiba ile ingine ya 2010 la. BBI is simply amendments ambayo tuliona sisi zote kama Wakenya kwamba imefika kiwango after 10 years ndio nini kidogo turekebishe, ndio nini kidogo tuingishe. Sisi tunafurahia BBI kabisa kwa sababu tuna out of 28 counties Embu is among the 28 counties ambayo wamefaidika na constituency. Mũtaratara ũyũ ũrĩa ũthiĩte na mbere nginya gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley thutha wa gũcokanĩrĩria irore kuma kauntĩ ya Nakuru, Bomet, Baringo, Kericho, Narok na Kajiado. Mũtaratara-inĩ ũrĩa ũtongoretio nĩ Gavana Lee Kinyanjui nĩ monganĩtie irore ngiri magana matandatũ ma mĩrongo ĩtandatũ na mũgwanja na magana mũgwanja. Ibinda-inĩ o rĩu kanjũ ya ũrũmwe wa makanitha nĩ ũrĩtie atongoria gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wabeo mweke wa kũruta mawoni ũgũtarĩ na mũthutũkanio nĩguo gũtigĩrĩra kĩrĩa gĩgwĩtĩkanĩrio nĩ kĩa ũguni kũrĩ mũndũ wothe. Twĩtĩkĩtie atĩ andũ no nginya mathiĩ na mbere na kwaranĩria, tũrore maũndũ marĩa me thĩinĩ wa BBI na tũthikĩrĩrie mũkenya wothe ũrĩa ũretĩkanĩria na BBI na ũrĩa ũraregana nayo. Thutha wa kũnganio kwa irore ici itarũ-inĩ itiganĩte, rĩu kĩrĩgĩetereirwo nĩ gũtwarwo kamĩtĩ-inĩ ya bũrũri ya BBI na thutha-inĩ ũcio itwarwo kũrĩ komishoni ya kĩthurano ya IEBC. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.